Kwa ihinda riu ikiro cia maĩ iria-inĩ ria Oroborosat ikoretwo icokete na thĩ na gĩkĩro kĩnene na rigacoka gũkunĩkĩrwo nĩ tĩri mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritĩhia ũtũũro wa nyamũ iria cikaraga kuo. George Ndung'u, ũmwe wa ataaramu a marĩa matũrigicĩirie, aroiga ndeto ĩno ĩrehetwo nĩ kwĩhĩrĩria kwa ũtemi wa mĩtĩ ndere-inĩ cia iria rĩrĩ na mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrigaine na iria rĩrĩ. Nĩ ndemu ta 230 gũkũ Nyandarua County, na ndemu icio ciothe nĩ gũthira irathira nĩ ũndũ wa silt. Igũagĩrwo nĩ maĩ, hĩndĩ kwaura gũkaingĩra silt, gũkaingĩra tĩri, na ũndũ ũcio wothe nĩ kũnina ũranina ndemu icio. Kũrĩa njũĩ ciaumaga tene gũgakorwo mĩtĩ nĩ nyihĩte mũno, ona nyeki nĩ nyihĩte mũno, nĩ ũndũ hihi wa andũ, hihi nĩ ũndũ wa gũtema mĩtĩ nĩgetha mũndũ one ha kũrĩma irio. Nĩ ndeto aroiga ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene kuona mĩaka-inĩ ĩgũka iria rĩrĩ rĩaia gũkorwo rĩgĩkunĩkwo nĩ tĩri ũrĩa ũkoretwo wĩingĩrĩte kuo, ũndũ ũrĩa ũngĩthingithia mĩtũrĩre ya nyamũ nyingĩ hamwe na mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũrorete igũrũ maĩ marĩo. Thĩna ũyũ waia gũcũngĩrĩria thama nene ya nyoni na makĩria mũthemba wa mũhau kumana na kwaga mĩikarĩre mĩega iria-inĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ng'ombe ciaikũrũka kana ciahingũrĩrwo ithikarĩ no cingĩrire kũrĩa maĩ-inĩ, na kũrĩa maĩ-inĩ no igua nĩkuo igĩte gĩtara, na to ĩyo tu harĩ nyoni ingĩ ciũkaga gũciaranĩra kũu. Rĩu ũgakora matumbĩ macio nĩ marangwo, ũgakora okorwo nĩ mathanjĩ macio ngĩhithire, ũgakora hatirĩ. Mĩaka-inĩ ya hau kabere iria rĩrĩ rĩakoretwo rĩkĩruta namba nene ya thamaki, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ aikari no gũcakaya kumana na gũkunĩkwo kwa ndemu iria ciarĩ kuo. Thirikari no ĩhote gũtũteithĩrĩria na funds kana mbia, no tũhote kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa thamaki, na no tũhote gũteithĩka mũno twĩ ta youth. Ndarĩ na hinya ta ithuĩ, so ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩteithio nĩ thirikari teo no tũteithĩke mũno, tondũ no tũhote kwĩyũkĩria. Moigĩte korwo thirikari nene na thirikari ya Nyandarua no inyitanĩre harĩ gũteithĩrĩria kũriũkia iria rĩrĩ, nĩ ũndũ ũngĩmateithia na njĩra nene kuona ũrĩmi wa thamaki no ũcokererie na ũgendi ũgacĩre. Ndemu ta icio ciothe youth ĩno tũrauga ndĩrĩ wĩra, anake aya tũrauga maretherwo mawĩra, maheo mawĩra macio ma kũrĩithĩria thamaki ndemu icio, no kũrĩithio na cage, no kwenjwo tũtemu tũnini kũu mĩena-inĩ ya ndemu icio irathira, na nĩgetha andũ acio mone income. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo ikundi itiganĩte nĩ irageria gũtabania cikaro na mũingĩ wa mwena ũyũ nĩguo kũmathomithia na kũmatara njĩra iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra nĩguo gũteithĩrĩria gũcokia riri wa iria rĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.